Hi guys, umuthi nindacokereria oro ringi tata wanyu wa Ngogoyo. Umuthi ndirenda kwariria uhoro uriku. Ndirenda kwariria topic etagwo hutia ngauge. Hutia ngauge. Na ngariria uhoro wa hutia ngauge ri. Nie njugaga ngutura njaragiria boy child because onokorwo ndire na mwana wa kahiri, boy child ni magire andu a kumaririria. Topic yakwa ya muthenya wa umuthi ni hutia ngauge. Athuri ara maturaga mathuritanagwo ni atumia ao, athuri ni mahehirio matingiaria tondu wi muhunjia riu ndungikondo ni mutumia aku ni nguthie kuga kigongona-ini ndirauga kigongona-ini ni kiharagana ni giathira. Ukona mutumia aturaga akuheagia wona warega wikona gwikona guka wira-ini gwaku na ni gukubutithia wira wona ndekona ni ukubutwo wira. Yani acio ni andu ari ahutia ngauge wona wagamba ngwe na ni make sure ndeka ati ni ndaguthukiria maundu mothe. Athuri maturite na heho. Nie message ni nyitete nyingi muno kuri athuri a mithemba teo maturaga na heho, maturagio na heho. Mundu ni mundurume ari na gukunja no akinya gwake ti mundurume ringi. Mundurume ucio nginya kuhuro ni ahuragwo. Boy child, it's high time mukire mwiarie tondu wana mwarega gukira ni mugukua. Ukirora misi mingi iheraganite, boy child matikorwo mena say, mutumia ni wawatekire offer everything tondu waki muthuri ni ahehirio. Ni wona wajeko no nguthie gukuga, wona weko ni nguthie gukuga, wona wahutia ni nguthie gukuga. Koguo muthuri ucio aturitio naki aturitio na heho ndakaria. Ni ndenda kwaria uhoro ucio umuthi tondu andu mena kigiriko, andu mena maithori muno arume, athuri mena maithori maingi muno, na nio ndenda gucirira, nio ndenda kwariria muthenya wa umuthi because tutigikira oro uguo tuone boy child agithira acha tutigukira oro uguo tuone andu aitu makihuka. No mwaka twarie na nie ni njuga ngauga atiri atumia ni andu abata muno, no mutumia ungithaka nake mutumia no akunine, mutumia no akunyamarie akunine piu atigirire ni wathikwo nduri na kindu. So ni wega gwikata, ni wega himwe ona tukerie tukaragiria uhoro wa maundu mariku, maundu maya. Ni hari muthuri uranyandikire message aranjira nie tata wa Ngogoyo ri nie mutumia wakwa nie gutindu ingimwira anjiraga hutia ngauge. Nie ndanandikiro nginya ni muhunje mugima akanjira tata wa Ngogoyo nie gwakwa ndiaragia tondu ingiaria mutumia anithuritanaga aturaga anithuritanaga hutia thie ngakuge, hutia ngucambie itura igima. So undu ucio niguo ndenda kwariria muthenya wa umuthi. No itanambiriria oro ringi ndimuririkanie ni tata wanyu wa Ngogoyo ni acokereria nigetha tutuike akwaraniria tote kumenya uria tungihota guikara. Na ndimwihoe ndimwire ni wega witikire gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa. Ucio niguo uteithio munene ungihota kuhe witikira tu gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel ya tata wa Ngogoyo. Na ngakena muno ni tondu wa andu aingi mashareaga, ni tondu wa subscribers akwa, ni tondu wa followers akwa. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Na kuri andu othe aria makoragwo diaspora, United States, the UK, Canada, US, Australia, Italy, nie ni ndimwendete muno na Ngai amurathime muno na ndimumagara tu Ngai akamuonekanagira ni tondu nie ni mutwikite uteithio munene kuri ni. In fact I've seen tondu ni thiaga kurora analysis ya channel yakwa ngona andu amurimo ni meroragira muno, na to uguo andu aria aingi amurimo manjukire through makanjukira through tata wa Ngogoyo. We want to support you tata wa Ngogoyo, you are doing a nice job. No nyende go support na njira no. Ngai amurathime muno na miuko yanyu ndikanage kindu ati murore magukumia gikombe kianyu kiyure nginya gitikirire tondu ni nyonete aingi magitwika uteithio hari nie. Tata wa Ngogoyo no nyende go support na njira eno, no nyende kugurira mai unyu ni ndukahakwa kindu ni gutikindu hoyaga mundu, no mukona ni wega muni support. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega ni undu ringi mwira tu ni Ngai amuturie na mutikanage ona generation cianyu citikanage kindu. Undu ungi gucoka njuge ni ati we wina thina wa erectile dysfunction, wina thina wa fibroids, uragio ni mirimu yothe, low libido, ni wega ucarie kihonia before it is too late. Kugiriria ni kwega kuri kugukira kuhonia. Ndamwirwo ni tondu Grass International ni mokite na dawa iria cirateithiriria mirimu yothe, na andu aria aingi matihũthĩrĩte ni tuonete feedback, tukona andu aingi makirespond bakauga ni mateithikite. Andu bakauga ni mateithikite muno na nikio njaragia uhoro wa dawa icio. Ogikorwo no wende cigukinyire, namba yakwa ya thimu hau,
uhurire thimu nigetha tutuike akwaraniria. Oro ringi karibuni sana, ni ndamunyita ugeni na muigwe mwi haria hagiriire. Umuthi ndaria ndauga ngwaria uhoro wa hutie ngauge ni tondu waki, ni tondu athuri ni mahehirio. Wina muthuri gwaku nyumba, muthuri wakuhikirie ri muti wake ri ndahotaga kuruta wira naguo wega, koguo ri iyo yatukire ni wiponi tondu ndahotaga kuruta wira mwega ri mutumia aturaga amurumaga, wi mundurume wanaku, wi mundurume namba cigana, wi mundurume thaa cigana, nginya ri ndungihota kuhunia. Koguo muthuri ucio aturaga na hahu, aturaga aheagio ni mutumia wake, akamwira ri we witaraga wi mundurume gatagati ka arume aria angi. Muthuri akienda kuthi kumugutha akamwira hutia wone kana ndigukwanire itura igima, gutiri undu uhotaga, gutiri undu withiragia. So muthuri ucio undu wa mbere ni ekate nie kiroheho, ndaritikira kuhura mundu uyu, ni ku blackmail, ndaritikira kumuhutia tondu wona muhutia ri ekwaniriro itura igima. Na gutiri undu wi thoni ta mundurume kwaniriro ati ndahotaga gwikana wega, gutiri undu wi thoni ta mundurume agiconorithio na muti wake. Mundurume ni aiguaga ena thoni nyingi muno, akemena na akaigua enyararite muno. So ni tondu wa kuhumbira thoni ciri mundurume egwika atia, mundurume ni gukira egukira, ndangieria nigetha mutumia ndakae gwika atia, ndakae guthi guceneneka na kuja. Kwanza urogikorwo wahikirie mutumia uria ni mutumia we muhae piu, mutumia uria murathime na kanua, ni murakimenya ni kuri atumia arathime na kanua. Ukorwo wahikirio kana warathimirwo na mutumia ucio murathime na kanua, mutumia ucio reke ngwire angitua gukuhehia kana atue ni guku blackmail, araku blackmail, we mundurume no ugwirwo ni ngoma. Ni murona nginya ona andu aingi arume ni marakinya handu makona riu tondu ni hathira hakinya too much ri, handu hani ndure njonorithagio ri kaba ndiyuragite, ukona mundurume ni ekatia, ukona mundurume ni eyuraga tondu ndarahota gwika atia, mundu ndarahota kwiyaria, ndangihota kwiyaria. No tondu mutumia atwire egutura acenenekaga, egutura ahunjagia ndeto cia mundu wake kuria mundu we kanyamu kanini ndahotaga kunjika, mundu ni athugumaga uriri. Kwanza arume aria mathugumaga uriri me thina muingi muno, ati ndi ciothe mutumia aroya miariro akirutaga nja agicokagia thiini. Mundurume wothe uthugumaga uriri ndakwira gutiri ungikorwo wina mutumia utoi kuhithirira, mutumia ucio agucambagia gicagi kigima, gugucambia gicagi kigima ni gukwira wona warega kunjikira no gukuga uturaga uthugumaga uriri. Riu ugithina kuwi mundurume ukona arume marathi magikuroraga, ukona nginya ciana ni irathi igithekaga magigwitaga githugumi, kikojoy ni kikojosi kina kiwango kakitanda. Ukarigwa atiri andu amamenyire ndeto ici kumbe ni mutumia wi nake nyumba ri, tondu ni muhutete kana ukamwika undu utaramukenia ri, ni wacio ahutie ngauge agatengera guthii kuiga, agatengera guthii kuga. Urokete ukorwo mundurume ri ni wakihikia mutumia na ukorwo nduri muruu, mundurume ndukorwo nduri muruu tondu gukiri arume matakiruite. No uhike ni mutumia, no uhike mutumia, no uhikanie no ukorwo ringi ndwekire ati ndwagimaririo kana ndwaruithirio. We reke ngwire riu iyo niyo mutumia atuaga weapon. Hutia thie ngauge ndwaruire, hutia thie ngauge wi kihi. Riu muthuri a imagine ma ati nie guthie kugo ndi kihiri, muthuri ageka ati muthuri akinya handu ha kwinyihia. Riu ukona muthuri ni acoka thi, mutumia agika maundu maria mothe arenda gwika ati, maundu maria mothe arenda gwika. Let me tell you as a man, ongekorwo ni kugimara, it is not too late. Ndagature kuthuritanaga ature racothe aguthuritanaga ati ndwagimarire, nduthi ugimare, ugimare na kuuka gwake mundu ugimarite, atiga gutinda racothe agika ati agiguthuritania ati wona warega gwika uu ni guthi kuga ndwaruire. Ningire kurua ni certificate ya guthie ku, kurua ti certificate ya guthi matuini. Okay, ni wega tondu na ona kirikano nikiarite uhoro wa kugimara mundurume, kugimara ni wega. So gwenda kuga ati, gwenda kuga ati kurua ona bibirikali ni tamburite uhoro wa kurua. No ungikorwo mundu ndaruire, mundurume ungikorwo urekwo maundu macio mothe ni tondu nduri mururi, ndumagare nduthi kundu, nduthi ukomboreka wi Airbnb, ndume hau na maguru maku wetware thibitari uthio utinio, uke wikare kumierie mweri umute kwaranie kana ciumigire mute kwaranie nake. We witwe wi biso na kuria thimu wakwira tiga kungie ndi handu ndi busy ni ndenda uconcentrate no ndireka. No hindi we ni uramenya niki, ni uramenya ni ironda ciaku ureka, ni ironda ciaku urahonia, ni muti waku urahonia. Handu wa mundu atoria guthitanaga inde ciothe ati njiko ngauge riu ri tondu ugithira kigima riri arithiaga kuga atia, akaga wa gwika ati, akaga wa kuga. Ni kuri atumia matari break cia kanwa uturaga uthinikanagia muthuri waku umuthiritanaga ni arume igana tuthikite.
tondu ni aturite athiritene to ni mutumia wake ni mutumia ni mwagia mwana na mundu mundu aturite ni turonia mwana ke uri yuragire ni tondu wa guthura athirite naguo ndenda uheage mbeca cigano na ukona mundu ucio ni kinya andu agwikate akwiyuraga wona wale akunjira ni gwikate ni ngwanire atu na mwana nawe ugithie kuruta thuruari ni wa kurutire thuruari mwana kenda kurutire thuruari ke hinya tondu mundu mugima wathiroke arukia thuruari yaku gitagania maguru agikate akiingira nigetha ugie mwana so gutinda ugithurite ni mwana ke wene ati wona akunjikira ati ni guthi gukwaniria kuri andu ni guthi gwika ati mundurume ona ungikorwo ni uciarite njari ndutige kwiyuraga ati tondu ni wero ni uguthurite na akiri wa mbere guciara ti wa mbere guciara nja arume maturite maciarite nja ndukeke uria arenda ni athiaga kwanirire ke gukwanirira thiko cigana thiko igire tu andu mariganirwo ukwanirira thiko igire andu mariganirwo so mundume gwikara hau atira ciothe ni uretigira mutumia wakwa ona ndamwika nie guthie kunjuga ona ndamwika nie guthie kunjuga taru ni hari mwanake wahire rugano rwake akinjira mutumia ke aturite amuthiritenete tondu kuria we aingirire wira ri ndaingirire na marua maria magiriire no ni acokire agithoma agicoka cukuru munyitaga ni acokire gicoka cukuru na Ngai akimuteithia na akituka wega na akigia certificate mutumia yake aturaga muthiritenaga ati we ni ndamenya ndwaingire cukuru na marua mega ni kuhakana wahakanie ni wekire ni nguthie kuga ni nguthie gukumburania wona wande ni nguthie gukumburania ndumute ndathia kauge you know sometimes arume nitwige fiathi igaigwo yathi uturi uthiritenago ni mundu ndukari irio cikinyenda uhinjire kuhinja ni tondu waria ugiriirio ni tondu waria uthinikaniro ni tondu waria uthiriteniro ndungikundu ugacini ni tondu wa guthiritenwo utwaga hindi ciothe meciria ukona mundu merathi na bara mundu ucio arathia kiaragire na njira ni mundu nomo no arathia kiaragire ukarigwo niki kiratuma mundu earirie ni tondu wa maundu maria megwake mucii kihumo kia mathina macio mothe gigwake mucii arume bakira na thiri nyingi muno tondu matihota kuyaria nita twago ni guthi hari mundu twikarete tutheke nake ndeiturure hariwe no mundu mendendaga kuiturura aingi ni makuaga na mathina mao ukona mundu akirie gukira ukona ni ararimo ni kuyaria ukona tari undu muru wona ndeyaria society ekuga ate ndotigane na society wachana na society wamikora oro hau e mundurume wamikora oro hau tigana na society mekwaria ciumia igiri mekwaria mweri umwe mekiate makire matigane nawe so ni undu uriku mwega you save your life tigana na matigo magikate tigana na matigo makiaria so arume ni ngwenda kumwaria inyu mutura muthiritanaga hutia ngauge tigana nake ni athia kauge undu ucio wetigagira uthio kauguo ri ndi athia kauge riu wacha ende akaseme tondu ti wa mbere kufici undu ucio we mundurume ti wa mbere kwaga kurua nduri wa mbere kwa guthuma uriri nduri wa mbere gwika nduri wa mbere guciara nja maturite mekite maundu maya koro we wa mbere ni undu ungi no tondu ti wa mbere ri arumira mathugumaga uriri kwogo koro the no mongani macemani handu hamwe ri mungithondeka timu nene muno muri ingi muno mungika crusade nene muno tondu muri ingi arumira mataruite koro the no macemani ri ni ingi muno ni atumia ingi muno mamoya athuri ao ti aru na guti mundu wamenya mundu ucio akuaga mutumia wake ahithite muthuru wakwa ndari muru ni tondu wake ni tondu ndietikirite kumuhithirira so we mundurume oturaga uthiritenago ni mutumia ati hutia ngauge muhutie ni athia kauge gutire kundu kunene ugutwaro ukumuhutia athia karie andu maigwe ndeto thiko igire ithatu cireho TikTok ni cireho kuria kungi ucoke uhoro ucio wike ati uhoro ucio uthire no riganire na andu mambiririe kiundu kingi so ndugetikire gwikara hau uhinyiririo ni mutumia wahutia ngauge tigana nake muhutie athia kauge no naugari muture waku ndukurugama muture waku no uguthi na mbere because there is always a healing time uguthi ni koro hanini you heal and you move on ona mundu angite ndaturago handu hau uikaraga ukahil na muturire ugathi na mbere so gwicira ndumiriri ndakinya na nyu atumia mwemetu ya gutinda mugekera muthuri hutia ngauge reke ndimwire cuma yanyu eriko na inyui cuma yanyu iri riko muthenya wanyu ni urikinya oguo uturaga ucaithagia mwana ucio umenyo nawe wina mwana wa kahe no nawe ri giterenge no kiria onawe no ukanyitukio gukinya umuthenya wa muthe oro ringi ndimurikani ni wanyu tata wa Ngoyo Eunice Nyambura N ningenaga muno ni tondu wonyitaniri wanyu kunyitirira kunumirira yaku cia kuleki na gusubscribe Ngai amurathime na mwike wega
Shalom, shalom, shalom.